Thengio, nigwitikira tuthamire mweno uyu ngeninge tukorwo tugikinyukia gikiro kiu kingi twina ndungu wa wagenye guku na nigukorwo agitwira maundu meri matatu maria mau kana maumirira ma uria ciana igukoragwo igithurwo guthingira mathukuru nawe wambere twambe tumunyitie ugeni karibu sana. Thengio muno Ken. Twakena muno nawe gucera. Thengio muno. Nigetha tutwarane nawe ndereti-ini ino itu ya hwaini tumenye uhoro wa selection ya ciana icio no mbere ndaya twambe tukumenye. Hamari tuwa jita wa Ndungwa Genye, di mwadiki munene wa kiamagia kupet kaunti ya Laikipia na diri wa mumeba wa National Governing Council. Kiu ni kiama kiria kinene dhini wa kiamagia kupet kiria gituwa gama tuwa maria mege na inye na kiama. Nalu, nimuza nyawomu dhe nikuma na ushagoru. Nikuma na ushagoru wa shiana ili kukore kigira kiria form 1. Ikoro ile ya kinyetie maxi nogo no igeda wa beto tarerie ii gucagura ko uri niki giguthiana be no gucagura atia ciana hidiria cio the shireka kigeranio ya KCP ona matekite kigeranio tam ya mbere ciana ni ciitagwo cikerwo cihurie mashukuru maria mwana akenda guthie akinya maxi ciganona na maheyago chance ya gucagura shukuru nya ciana national arasho kagasha agura shukuru igresia extra counties nisho shita kote ni provincial arasho kagasha agura shukuru ya county na arasho kagasha agura shukuru ya sub county leo kikira niyo kia uma date yoyote yoyago igadhi yekiru computer ine kikira niyo kia uma kuligana max ilia mwana anyi itire computer yoyaga max isho karora agone na shukuru ya national ya bere iloya kinya yedhimikena ikale gira hau ikahemu anosho shukuru yo agodana kinya hau ikamuikia shukuru yegefu atete o ikathie shokaga na thuba na thuba kinya haria max cia mwana ucio ire kinya computer yo nyene ikahemu anosho shukuru Oguo kuligana ure watariria ni computer tawa wiro sto nyuma ukurie kiuria tiriri ne ya matafanagia gucagura ko gucagura tarubure tumo muthe muno ni ceremony tondo dateo ya fido computer ini ikorogo ya automatic no muhake capture anga wakinya max makana mana na washagurite agoni shukuru ya alliance na alliance iro ya kuma makana mana guthi na iguru automatically computer igakuhe alliance na ikauga agoni keni kana ne module yoge ni hoyo alliance na riu ditwa ya kuri kauma ri ya alliance kana mangu kana kabara kana kenya hai ukioka jireo ni no ukuligana na wamegweta ni rakio kana jira ege corona waragan kana nige jira itage corona ugumani ate mwana wako ne imiro kuingira thukuru ino na ikonde machine irashagura no he ciana nyingi ikoretwo ikiandika haha ni ndirakinyetie max magana mana na dineto thukuru njega hihi ni kiki gituma nituke mitambo ino keni ithondekagwo ni mokomandu na mokomandu hindi ciothe hihi no magikorwo hihi matina thie wega kuringana uria kwagirire no muno computer ikaprisme tondu tene twathiaga tukare herwo nyamu itagwo scholarship kuringana uria ciana ciekite mukoya manyu aria ngone inywe arimu kana arutani ashukuru we kana shukuru iri yangi mukoya mukiroraga ni mwana uri kukinyetie max iria murenda mugeka no rimwe ni guthiaga kona ringi computer icio ringi ni ciagia na era ringi ugakora mwana na ringi wina max magana mana ukona arahe yo shukuru ya county kana shukuru ya sub county ni ndwa ere cikoragwo cio tondu ciirigite gwikika mwaka wari ho wa 2012 na nisha shokiri hitho ndekuwa na tukiuga tukona tari hihi doi legia duagino makoro na niya joru na shiana wakoro legia nugu mani ya legia urathi na abere noru ni hitho ndeke tuwa na computer isho ni iraluta viro ya kwa hini miaka ya hauka ferere netuwa nire shiana ili ya shia koreto hitho mera shukuru shia private schools ikikoro sikia kuheo kehoto hihi hitho dhere kiuko kiu ukwa ikirigithania na ciana iria ciathomagira public schools ukona mwana wa public ni ekunyita nginya 350 na wa private ya umana magana mana wa private ya gothie thukuru njega hihi maundu macio no mathie na kana maundu macio no mathie na mbere hindi ni riri ithu tuhana takia mabwa na keni ni tukoretwo tukigeria kuga gutikagia na muthitukanio wa ciana to ciana ciothe ni ciana cia Kenya utire mwana wa nda kana wa mugongo tukauga ciana ici ciothe ri kana aumite private ona ugakoraga ringi mutumia onge kana muciari onge okiraga utuku agathie thoko akiuragirwo ni mbura akirima nigetha atware mwana wake private ugu tukauga mwana ndari na kihoto gya kumo haki yake tondu ni mwana riu tukauga
takiama tu kwenda shiana shio de shigana niyo kuligano ulea shikite igiranio shia shio na kuligano ulea hitukite na leo kuma cabinet minister ulea uro kile kahida inigaka uo tuina ake witako Fred Matiang netuwa ikali deethe tuwa agenaga ikarona ake na tuwa shirira de tuweo hamwe na leo kinya hauturi utili mwana ono mudhiri ya tugu shagura naga uthituka nirio kanuwa private kanuwa public mwana wode kurora kuligana maxiria agete akaheyo shukuru kuligana na ulea ahitukete kigiranio ugo doshio dagi keno tukialia doshio doriho niodo kore tuonu mudhiru leo ni achievement ine na muno we sekta yagi dho motodo niodo uratu dhuburo kwa unaidhi tuhana stakeholders kana anyitite mithi ini wa sekta yagi dho mo na uto niodhirete tuku hupu ona mwakoyo giroka notu kwedere ya na mutarata roshio Dina kia hake mwihali mwishiali hihi na gwishiani woge tutaidhia kutawo kwenye doshio mwishiali mwaka oshio gwadho mithagia mwana wake private school akishoka akiona ule ya gwadhi ya nabereri akiona mwana wako adhi ya nabereri kutawomera private tiri ni haka hake dhukuru ujaga kukwa hihidali ya alta mwana wake private alamu tuwara public school haya na nijui odoshio neodhi ya tanabere muno ashiali esio dokuona ni mage ya nakuwa gaga ya luta mwana haa shoka kukura maudu ni maigana niyo mwako yoke mauge ya tereri gudomithi ya kwa private todo ni maudu ni mwadhe ni maikiriate ya kutina mwadhu tuka niyo daishi usho kere unige usho nirona togo shoka kana kuligano ulea halia tukinyete buwana keni ni kurali na nano juge ni pole sana niyo duwashi ya litashi utono ni ma dogi korwa mwadhe uweriwa ikare haa nigiru usho kero ikare la geteke kekege mwadhanyo usho waka tatu ni ugeo kero ikare la hale igoro mwadhanyo usho waka na dhierugu ni okuwaga kona weki nya meshiri yohana tamushiali o na mwanawe mwene ni okuwaga kwa meshiri ya todwararu tuwa shukuru yeno wakatuwaru yeno ni igia karugi yeno no kuligana halia tukinyete nudu wako korwa ni kugite ni kukole tuwa kukigia na meyaliyo katakate wa anyi itite miyothe asekta yagi dhomo tuwabire hili ya nadhirikali tukashoka na kamete ya kuadika arutani ya TSE shiama shiaruta ni kupeti na anat kia magea shiali kinya sponsors Catholic na makanidhana PCA iregi shiothe na Muslims tukanyi itana tukarili ya detoyo tulaugire tutikweda polisi sisejagio ni modu o kilotu kumwe arota niku shejia polisi kiloko wakaroka kuadika maru waga shejia polisi ishiyo tuliedaka tukaikarathi tukarehea duo the medha ini tukaikarathi tena kureki kagogu otodo utilakora guna meyaliyo wakakora mudu o kila ashejia polisi akagagia sekta yothe yagi vomu anyiti itemio the maga tuika adu wako wagaga no leu utile na wagaguri kura uweho todu nitrara nilia o duwothe ugeko tuwaba kuhikarathe tukaigua nila tukoneno neo jirele agire ile na maudumu mwothe tugeka tureka no duumwe kurora kihoto kia mwana todu mwana da kihota kuthi kuhikarathe hali ya the etetere no zi tuhana tadu wagi manani itemino tuikarathe tutue matua megu taithia shiana shitu ya doge ni matuara nite na hithu ina adereti na ni maroga ni adereti jaga mwono makali ya neuralia wena uhoroshio todo niyo wena umakuo na Irene kumamu kuro inia rauga kanaoto muta hithia na naba help na namba ya kuangalia shule yenye mtoto wa meitwa diyo kena kwena naba kwena nabeo ni 20042 igere kifugo kifugo inya igere 2-0-0-0-0-4-2 ukadika index number ukatuma halena abeo nere kuonagia mwana waku owe tuoko no heo doge gwada kuga dhaishi kana omothe kuweana kulea kuuma kuo ni kuweana kwa shukurushi ya national na dhini wafuro yu wa Kenya tuina national schools iganale idhatu tene tulakura kwa national schools mwaka wa 2012 tuwaina national schools iku mina inyanya ni muene dadho midagia national schools one of the national schools dhini wafuro yu wa Kenya ugo tuashitara kwa ugo ona noo ushitare na mutuwe ukuina national schools iganale idhatu dhaishi watu mana beo agomwa na waku doe to national school ego kuwea IDEX na beyo dirone kana hali kategori ya national school ugo aga kumiono umuthi daga kuwe goro mudhenya waju matatu taliki 25 niku koyanu shukurushi ya kategori ya extra county na 26th juma inewe gashoka niku koyanu shukurushi ya sub county ugo aga kumiono umuthi daga kuwe goro etale juma tatu kana juma ine aga tomo IDEX number kurena beyo shineka muhe todu hedio na shuri zotishi ya shukurushi gitigalite niga kurushu yote na mudogea korea shiena ilia ile na max maga na matatu na godi na igorore nimeko gea na shukuru nimeko na dhukuru mego ito hihi nimeko na todo gwelire ni computer praise ite no
kwina ciana cikwaga macukuru na icio cigukaga ciana ngiri 10 na ithathatu thini wa bururi wothe wa Kenya nayo igukaga about gicunje ga 10 na 8 hari igana ciana gicunje kia 82 na 2 hari igana ni cikuona macukuru actually ono ngirora ni improvement todo ole atrauga gukoretwo na miario na tukahota gukorwo tukirora enrollment ya kuma primary guthie secondary ne ongererekeire todo na tuhana ta stakeholders in wa sekta ya gibo maona ntwa hitu kirie turauga tutikwamba kwa kashukuru inge extra twambe iria chiho tushihe facilities tushihe arutani tushihe kire irathi tushihe rabu tushihe maudu maria mwode shikweda agone kire ne kinya mae shigia na mae na adhitima nigeza shukuru isho shukuru nishia kinya enrollment na tureda o shukuru yode zini wa afro wa Kenya egea na streamu igato kudhi na iguru nigeza shiana shika hota kuma todugu utifata wako wakashukuru emwe hale ena mwalimu umwe na ere gena mwalimu weli kafashisho kanelelio hamwe tuhudhiri yo alimu wa shio no erorum streams na bea streams tushio gogere Mudo roli ya max ya the fio neguo mwana aigire kira adhikia form mwanu ikirokia national nishigana mwana wothe omuthi uma na max magana mana guthi na iguru ni onile national school no ri uri he undu ngi ningi turoraga twari kia kuhe ciana ciothe iria cina max magana mana guthi na iguru national school ri he county ci tawo marginalized igere de kundu kuraga mbura muno ani ronete muthenyo ngi na guku tiati ciana igithomera rungu wa muti icio ni he gukindu gitagwo affirmative action nayo ni kuga ona goni twauga magana mana guthi na iguru ciana icio ciothe nitwacihe cukuru kana ona twaikaikuruka kuringana na bathi iria ciho nitucokaga tugathiĩ tukarora kũu kwĩ mathĩna maingĩ mũno kana kũu mbura nĩ yuraga ciana kinya imwe cithomaga irathi cirorete maĩ nĩ cicokaga icio cikagũithagũithĩrio makũringana na ũrĩa ciĩkĩte kĩgerera ũguo tũtingĩhota kũheana atĩ nĩ makiĩno kana nĩ makiĩno yagĩrĩirwo nĩ gũthi national tũthiaga tũkĩroraga o itũũra ũrĩa kũhana tondũ nĩma mwana wĩ Nairobi rĩ ndũngĩmũringithania na mwana ũrathomera ti atĩ rungu wa mũtĩ ningĩ mwana rĩngĩ wĩ kĩbĩra rĩ ti ũndũ ũmwe na mwana ũrĩa ũrathomera Lavington ũguo ciana icio tũthiaga tũgĩciroraga kũringana na kũrĩa ciumĩte nĩ tuge atĩrĩrĩ ta rĩu tuge national schools ĩgĩikwendaga ciana ngiri ta ikũmi cikwendaga 23,000 haya wendaga kũheana o ngerekano ĩkĩheana 23,000 rĩ ikorwo ciana iria ikinyĩtie magana mana rĩ itikinyĩtie hau nĩ ngiri mũgwanja mũgwĩkatana na mbere ngiri ikũmi na ithathatũ ũguo tũthiaga tũikũrũkĩte oguo kuma agone oguo ndakwĩra tũthiaga tũikũrũ tuma magana mana tũgoka 399 icio nacio igapuleco tobathiire ũkuo tũgoka tũikũrũkĩte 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 kinya tũgakinyĩrĩra atĩ ciothe 23,000 iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ macukuru ma national ona ngo cigũikũrũka kinya max 350 tũgaikũrũka kinya hau no rĩu nĩ ũndũ wa affirmative action oguo ndakwĩra he region kana matũra maroragwo kũringana na kiwango gĩa thĩna ũrĩa gĩikarĩte ciana icio nĩ icokaga ikarorwo cikaheo affirmative action na tondũ ona ingĩkwĩra policy ĩngĩ ningĩ ĩho nĩ atĩ o district thĩinĩ wa Kenya twĩna district magana merĩ ma 85 mwana ũrĩa ũtongoretie district ĩyo ona ngwĩna max 105 nĩ egũthiĩ cukuru ya national tondũ no ũtongoretie district ĩrĩkũ ĩyo na nĩ kũringana na mathĩna marĩa mekĩ rĩngĩ me district ĩyo nĩ kĩagĩte max 105 ũguo nĩkĩo hatingĩkĩrwo atĩ max ĩno nĩ yothe biũ tondũ nĩ wona mwana wĩna max 105 angĩkaumĩte district ĩna thĩna nĩ ekuona cukuru he mũndũ ũroria ciana iria cikuona national schools rĩ ikanyita marũa mao tarĩ ũguo ciana ciothe cirathi national ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩripoti tarĩki ithatũ mweri wa ĩrĩ 3rd February ũguo nĩ kuonania ma principal ma cukuru icio ciothe kuma ũmũthĩ in fact ona kũndũ kũu kwaumwo ũtukũ ũmũthĩ tondũ no mũhaka mangĩtigire masai na marũa mothe ma admission na nĩgetha kuma rũciũ marũa mau mothe mambie gũthiĩ kinya kwĩ mwana kũringana na address iria heanĩtwo no mũtaratara ũcio nĩ ũrathiĩ ũkĩagĩraga tondũ ningĩ nĩ twathondeka kana gwatuĩka kuma next year mwaka ũyũ ũroka tũrĩendaga admission ya ciana ĩkagwo online such that mwana nĩ ũyũ ũmũthĩ data ĩyo yothe ĩgekĩrwo website ya ministry na ĩgekĩrwo website ya cukuru ĩyo angoyo alliance kana angoyo starehe data ĩyo ya mwana ũcio kana marũa mau magekĩrwo website-inĩ ũguo mũciari o harĩa angĩkorwo arĩ ona ndaranindi gũthiĩ cukuru kana kũ no gũthiĩ ngone cyber
athie ahigoro website ya shukuru na ya ministry akoreirwo mwana wake netitwo hau kuma arora nana beno eheanirwo aka print kana ka download irwaruwa kali print hau hau ugo nana kuonania kuma mwako ugitroka iriri sakugo ukini nada ka 10 we na marwa maku ma admission ugo nana uguthie shukuru muthenyo ugini kwambia kuihariria guthie shukuru tondu data ikora gwithondeketwo yothe he maundu maria mangihurirwo he ni undu ucio ucio ni undu miaka mingi wonaga ati mwana ni etirwo thukuru no muciari ndari akinyirwo ni marwa agaturaga oragia waku ni etetwo waku ni etetwo kogo ai krodoshi ne kanona gokakora ngimakihitha marwa macia naingi okora mwana ni tirwa thukuru no da ni taranike ni ngithie na ni ngukuhengerekano ni ngithie university mwaka wa 1998 marwa makwa maguthie university matia kinyire muci tondu poster ya mokire ndio no amoire na no akimenya ndungimenya ringi mundu nake uri areciria hi makya ukinya kana agite na dauge ni daikarire kinyangega kinyirwo ni kuyuria ikaita guthia university dathire kurora university ngikora ni ndetirwo na itigaritie thikuigire fathi yako heano dathire kugira marwa university no ni tondu daikarire ngiona aria ngi marathie na nie marwa makwa matire moka oguo ni njira irakoragwo ingiuga ikabasam muno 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 ukorwa ati marwa maroka ndui erere aturi riu maundu ni mathire digital ona thirikari yagira kiuga no digital ugo ni tuguthie tukinyukite ikinya gwa ikinya o maundu ria marathi no hari undu ngi ngwendaga kuga keni iguru woguo tukirikagereria tukirikagereria nyamuyo ya ninge shukuru gukorwo cina website iria ciagireire na nigetha muciari akahota ku download na akona marwa ma mwana wake ni twera thirikari ningi yongerere funding ya mashukuru tondu ni shukuru nini muno tare utoro tugire no shabiririe na national schools no kuma next year ingi tuguthi tuikurukite ugu tuthiite extra county schools ni ukora shukuru itirona besha kahinda karia kagirire ugu gakora agone principal ena hinya muno ona ku install website iyo tondu no besha iraria nwanyita ugu nayo thirikari twanyitanira thirikari na aciari na stakeholder aria angi tugerie gwikira capacity thiini wa mashukuru nigetha ona website icio magakorwo na capacity na besha cia kuhingura website tishio nigetha isika installo nyamuni ingi tamper proof ndo ni ciyagwo na ni hakagwo na maratathi makaiyo uguo ni twera thirikari ongerere funding thiini wa mashukuru okay thank you muno muno ntodo wa uka helmo durauga anauliza namba ya kuangalia shule tumeshokere orege ne 20042 igere kifuko inya igere mutaririe ugwikate ya na ukwandika IDEX namba ya mwana umetume gwe 20042 niyo nani mwene ni ngutumite tondu ndina kairetu gakwa karia tutwite mami ni karia kite 80 na ni ndumire na ndina capture ya jira ndoetwo national school gwe jeterere jumatatu extra county shoyo ugo ni na bera ruta wira hello he muciari wa nyandikira jira hello this child na gituma admission number yake missed out despite scoring 401 Nia misire nasko yete 401. Eyo ni unique case. Eyo ru gwishiria uria kungika. Mwana wothe score yete max magana manana nia misite please. Ushio no contact Kenya National Examinations Council. Mm-hmm. Nuko kuonekana kana mahitia maonekanete. Dodo era gwirire mitabwe no ithondekagwo na moko mandu. Kogu mwana oyo we ni agirirwo gukorwa. Ni agirirwo gukorwa national. Ehe, agikorwo ni we wanyandikira message ino na namba yakwirigetie na ithathatu na imwe na inyanya. Kanagaka ni ukwenda uthie kwa Kenya National Examination Council urore ni tondu kuringana na mugeni witu muthenya wa muthe bwana ndungu aruga mwana oyo ni agi nukorwo agithie national school I can na mugeni uria mugeni kana ciana iria ithia private secondary kana nigo thutukanio asha nigo atwira gutire guthutukanio ndire na gucokere turoga gutire muthutukanio gutire muthutukanio ni turoga tutira gutire wa ndana wa mugongo namba ni iriko mundu ina twitter no one county school mundu ina twitter Nieterele todo liwio igoka kumaju matatu kana juma ine wana tuwe ya count, extra county school na sub county school Uwo juma tatu na juma ine ni uwe exercise yuga kuruwe kika Thank you muno, ewe tikira goka Thank you muno Na siyari ni makeneta muno ni mauga na wata haliria wega ni marauga corona kuoneka ihinda rigi no ucoke nigetha uhote gutariria maundu maya thank you muno nitwoke na muno na wathie kuria mwana wa Laikipia ugethia andu wa Laikipia ngumageithia muno nomere tumendete muno muno makere na gikeno muno tugacokeria thirikari ya Uhuru Kenyatta ngatho tondu ni aratuheire cabinet secretary ugwitwo mwangi wa kiunjuri minister of devolution ugutuhana andu wa Laikipia tugacokeria thirikari ngatho na tukira muheshimu wa kiunjuri ni tukumunyita muko na kinya tumunyitire nigetha uhote kuruta wira wa bururi uyu na wathie wa muona umwire tukenete muno niguitikira athuritwo gitikiu gukorwo ni atucereire session ya Inooro thank you muno gwishye ni yo session ya mbere ya gucera kuma
aheo gaturuwa kau. Ndegyo muno. Adora ikipia ture jogoku. Ndegyo, adora ikipia nitumwede temono ona mu Kenya wode haria agekoro. Ale, alia mara dienabena kwa dekadi tima itiri ilashoka kwa one. Togo dienabena kwa ira adu alia maroraga maudu mashio. Makoro magi kiradi tima. Naba ne 20042 agekoro ni ukweda korona mwana wako kane teto national school. Na agekoro de teto ginya inye na hidaliri eterera ni todu eterili we igai. Toshoke mwenole oge. Tumenye maige na mwadhani wa mkirino, ntukoba kuhumuka.